Karibu sana mwiroreri thini wa Gìkûu Star TV. Riu mwiroreri wa Gìkûu Star TV orire akenya makihana ta magikiriganirwo ni uhoro wigie Jefa mwanake uria agikorwo agikwira kuria kwa DJ Fatxo thutha wa DCI gugikorwo makirekereirie riboti iria iragikiugire ati Jeff ni kwiyuraga agikorwo akiuragite. Riu mundu ugwitwo Mathamwe Hinga uria ni muhiuhia wa cai kuria nyenda-ini cio kinyaniria muno mwena-ini wa Facebook yakindikite ndumiriri iria ikimakitie akenya muno na igagikorwo igitumura ndereti kuria mwena-ini wa Facebook. Ndumiriri ino iragikiuga atiriri, tomorrow morning we will be asking 10 quick questions regarding Jeff. One of them is about the numerous, likely to be truth, that we emotional battalion were left out on our own by the king. Tuliwachwa kwa mataa, kumbe upande mwingine mambo yalikangwa. One mundu ugwitwo Mathamwe Hinga ngigutaurira uria agikoretwo akiandikite ni ati agikiugite ati ni magagikorwo makiuria ciuria 10 na kimwe wa kiuria kiu ni atiriri ati kwahota gugituika ati aria magikorwo makiambika cira wigie gikuo kia Jefa kwahota gugituika ati ni maragikorwo magikinengererio kanyamu ni family ya aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jefa kana ni aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jefa niguo makorwo magiteaniria cira uyu. Na uguo agagikiuga ati akenya aria maragikorwo makihuranira kihoto kia Jeff niguo magitigirire uria wagikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jeff ni agikorwo agikio thiini maragitigirwo matawa-ini. Kuni gukigeria gukiuga atiriri ati cira wa Jeff uria uragikorwo ugituo kwahota gugituika ati hakiri na andu maragikorwo magikinengererio kanyamu niguo aria magikorwo magikuruhanio na cira wa Jeff matigagikorwo magigeikio thiini. Na tondu kwaria ti gugitua cira reke tugieterere mundu ugwitwo Mathamwe Hinga riboti iria agagikorwo akirekereria kuri muingi ngina kahinda kangiri guku ni kwa Gìkûu Star TV.